kuria kurimagwo nyeni cia thukuma, terere, thibinaji na mboga ingi ni matangathite unyihu wacio migunda-ini, kuona iria irerĩgĩrĩirwo gukorwo ikigethwo ni cirathukirio ni mbura nene iria iraurire. Matura-ini ma Gitangu, Nyathuna na kungi gicigo-ini kia ubunge gia Kabete kuria arimi marimaga mboga ici kwa uingi na itanya ria kwendia ndunyu-ini nene Nairobi, Mombasa na Githumo, ni hindi marahanda ingi iria marerĩgĩrĩra ikanjĩrĩria kugethwo thutha wa mieri iri. The 2 to 3 months niguo thoko ikwanjia gucokera. Tariu kwina shortage nene muno ya mboga cia mithemba yothe thoko. Riu ndonyo-ini indo ici iri na goro, kiohe gia thukuma kiria kirendagio ciringi 20 gigikinyia ciringi 30, nyanya na gitunguru ikiambatira thogora ona makiria, nacio thibiniji ikihuka kaimana kuona citinahota gwitiria mai maingi ma mbura. Kireti kia nyanya thaa ici turaria kiraima 2,200 na rikara kanini. Riu ngirigithania na hindi ĩyo ĩngĩ kirari 1,200. Riu nona ihaicite 5,000. Thukuma nayo ngunia ni turaguraga na 1,500. Thaa ici ni iraima 3,000. Riu ukona nduri kindu urona. Kuringana na ataramu marauga riu kuri na uhoteteku wa arimi amwe gukorwo makihuthira dawa niguo kurima mboga ici na gucihanyukia niguo ikure na ihenya, undu uria ungicungirira aria megucihuthira guthukirwo ni ugima wa mwiri angikorwo ithimi iria njagiriru itikuhuthika. Riu makiuria abitha a urimi matura-ini makorwo magithiururuka migunda-ini niguo gutigirira arimi matinagera gacira ka waru ga gukuria magetha maya. Kufanya zile practices ambao tunaita ni practices bora kwa ukulima, good agricultural practices. Haya ni kupunguza matumizi ya madawa, na iwapo utatumia madawa usipige dawa leo kisha ukavuna mboga yako siku inayofuata. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gitangu, Kabete, kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.